Berera kaunti ya Embu mahenya-ini ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi tarĩki 16 mweri ũyũ. Ateng'eri aya mathurĩtwo hĩndĩ ya mahenya marĩa matabanĩirio thĩinĩ wa University ya Embu. Peter Mungai ena riboti ĩno. Kĩvaro kia University ya Embu nikuo ateng'eri kuma kaunti ya Embu macemanirie niguo gũcaria mũnyaka wa gũkanyitĩte mĩmavenyarĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri marĩa magatabanĩ tarĩki 16 mweri ũyũ mwena wa Chuka kaunti ya Tharaka Nithi. Thĩinĩ wa ivenya rĩa mitangiri 10 njorua ya ivenya rĩu thĩinĩ wa thukuru cia colleges gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Jim na Kariuki niwe wĩyũkirie ũvotani aumĩtwe thutha nĩ Gerard Wanjigi na Gerard Maina kũrĩa nake Virginia Nyambura atongorire mwena wa atumia. Njorua ya mavenya ma mountain running kilomita 8 marĩa mekĩkire Meru mwaka wa 2018 Kevin Gashaga niwe ũvotanire ivenya rĩrĩa mitangiri 5 nake Kennedy Njogu aiganĩra na namba ya kairi. Kwina mahenya ma track and field ni moto utengera 10,000 na matiuma moru at least ndahota gwikira time ya 30 minutes na twika ni undu wa rĩera rĩuma iritu ilikuwa challenging kidogo kwa uchungu lakini tumevumilia tu. Ninatengera ndingiwa natengera time doko ndo ni the beginning of season kuma corona yao kandi diana din a good competition kevaro na ni atanya gutengera finals dino national cia Kenyas ni ngamanya kana ningo tengera my personal bet ya maybe 13 50 kana 13 20 Ebenyario modeli mariega ne balanche kama soezi o muthenya halafu time irango endaga etirera kinyanira bio ihenya rĩa mũthĩ nĩ rĩuma rĩega tondũ ndakorwo na mbemwe no time twĩtanekĩre rĩa ngwĩhokete no next time nĩ ngageria. Ateng'eri engĩ nĩ maugĩte nĩ maremetwo gũkinyanĩria mavinda marĩa megũtanyaga gũteng'era kumana na rĩera no maratanya gũgeka wega mathĩ Chuka na kwĩmathĩra kanyaga gũkanyitĩte mĩmavenyarĩ ma kĩbũrũri marĩa magatabanĩrwo kĩvaro kĩa Nyayo kwambĩrĩra tarĩki 28 nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ. Nikienda nifike nationals I'm going to work on my time for now mpaka time tunaenda nationals at least ni prove nifika nationals ni prove your time then yeye wakilishe Kenya mpaka nje. Though nimeshinda sikuwa nimetarajia kwa hiyo time kwa sababu time yangu ni 47 ile nimeweka Kasarani lakini hiyo imeni challenge kidogo ya mvua ya usiku. Hiyo uwanja kulikuwa na matope kiasi ndio maana time ikaenda chini ikaenda juu. Yeah. Mavenya momonde mangenia muno tondu ukathikurria ciana cia under 20 ni cia go challenge nginya seniors na mathaa ni mega koguo ni turona tukithie thini wa nationals ira tukathi mweri 28 na region mweri 16 tukithie region mweri 16 Chuka Deventries region mweri 16 Chuka Deventries on the tunonge magacinda tondu mavenya momonde marai mega muno ni twakeno ni time ira ya mathondeka. Nake Fred wa Mutu wa ukuru wa miaka 17 ni avatire gwĩkĩtwo mũrace wa mita 66. Wa Mutu ni ũmwe arĩa makathi bũrũri wa Varanja gwa kavinda ga ciumia 3 kũrĩa makathi kwamũkĩra mathomo makĩria ma gwĩkĩtwo mũvango ũrĩa ũvarĩtwo nĩ kĩama kĩa mavenya bũrũri-rĩ. Hii competition ya leo nime achieve my target, nimefurahia. Nilikuwa nime target 65 meters, nimerusha 66, so hiyo na thank God. So training facilities nahitaji, sina mikuki za kutrain, sina spikes ya javelin. Na nikipata hizo vitu najua nitaweza kurusha mbali zaidi kuliko hivi. Kuone kuonania Athi France no nginyagia akaiga record bega na turatanya break record ya under 20 monimo matanya metu koguo ni tuize twina dhahabu tukithi Nairobi inde ya mavenya metu ma trials yetu cia kuthie Commonwealth. Na nĩguo gwĩka wega na kũgunĩka mavenyarĩ ateng'eri nĩ maũrĩtwo kwĩthema kũvũthĩra ndawa cia kuongerera vinya ũndũ ũngĩtũma mekĩrwo mũkana wa gũteng'era nĩ kĩama kĩa mavenya thĩinĩ wa thĩ IAAF. Vandũrĩ Vainoro TV kuma kaunti ya Embu mbete kwa Peter Mungai. Timu cia Kabras Sugar na KCB
Nishiagateire tigiti wa final ya gikombe kia Enterprise thutha wa kuhotana ngucanio-inĩ cia semi-final mbĩtĩka-inĩ cia rugby. Cabras ihotire Homeboys na pointi 37 harĩ 11 kĩharo-inĩ gĩa Kakamega. Pointi cia Cabras igĩbungwo gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, Cabras igĩcemania ikereka-inĩ rĩa final na KCB ĩrĩa hotire Impala na pointi 20 harĩ 18. Ngucanio iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Impala gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Usicheze na hiyo rakata ujinga. Lying there. Thank you, ref. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia FKF division cia kerĩ ciarekereire kwambĩrĩria na timu ya 3K mwena wa Embu ĩrauga atĩ ĩna mwĩho wa kũinũkia ũhotani mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mungai nĩ aratarĩria. Warĩrĩrigie FKF division ya kairĩ ĩratanywo kwambĩrĩra weekend yũkĩte. Timu nĩ ciambĩrĩrĩtie mevarĩre magũkanyĩte mĩthĩ-inĩ wa ngucanio cia rigi ĩyo. Kaunti ya Embu, timu ya 3K ĩrĩa yarĩkire ĩrĩa ya kairĩ kĩmera rĩkĩthiru rigi ĩno maracemania kĩvaro gĩkĩ wa hwaĩ-inĩ nĩguo gwĩka mevarĩre mao matanya mao marĩ gũkorwo marĩ avotani rigi ĩno. Turashua mafans wetu wa 3K ona ligi kiambagira tura expect ni kambia next weekend ni tuka perform wega na ruku mathaino tutinge magwĩtheria. Teams zitakuwa zinakula mabao tatu zikiendelea. Hakuna mahali tutapigwa, hiyo tunaashua chairman. Tutaenda kupiga watu home and away. Tura promise and wale on the meta ni tuna team yetu that 3K will even be crowned winners ana mata yari kiu games yao kana mata yatha ku game almost game taigire kana ithatu magakora me crowned winners nundu twivangite wega. Timu eno irauga ni ivangite kwigana niguo gutigirira kimera giki kirambia ndigukorwo ikigomerwa ni thina wa kuthi gucemana na timu cingi na ni igurite mbathi ya thia 33 na iria ni ya mwegano wa ciringi milioni 6. Gukora na mbathi ino riu athaki ni megukora makivonokia makire ma gicunje kia 70 varigana kia mavothero mao ma kuthi kunyitete mingucanio itiganite na kumavotithagia gukinya mavinda maria magirire kivarori. Ni kora to save almost 80% ya total cost ira turatumagira rira turathie games yawe nundu mbeca ile nyingi muno iratumika thiini wa transport. The other thing ni go congratulate 3K FC na community nundu wa gwitikira gutunyitirira wambiriria na arambe ya 16,000 twathie 2 millions na twarikiriria tona takwe pressure yetu ya gari lift kimenyaga ru tugutũrevariria nundu wa ligi yetu ru tutiena pressure especially ura turathinikaga maybe tugitwa matatu tugakora tukanyanite at least ru twena macini things ru ngwiciria thaino no atuvate kunya kuthie Fredericks no atuvate kone tukokora twena build up matches kundu guria guothe tungirireria kuthie Kristo meamba thitoni that sita anakuwa athaki 25 at least anakuwa mashabiki kidogo ona makwa magikena mafeel my part of it kurio kugura mbathi tigo muthia wa kioneki kiao amu maratanya kwambira kiravu gya gukuria taranda cia ciana iria mwisore igakoragwo ikithakira timu eno wana kana timu cingi tugekana thini getha tuvote gwiciria ura tungikora twina nginya kivaro gietu kana vandu vetu tungivota andu gwikaraga vamwe ni getha mavote gwika mazoezi me vamwe na nginya ataru ura ramenya twathie level ya division 1 it will not be possible gukora tukithakira kivaro giki gya Kagumuri no ma tukore either twina private field kana tukore twina kivaro gitaigia skuru na gukurige FKF division ya Kairĩ Bũrũri gitanya kwambira weekend yukite kiravu giki gya 3K FC ne kigite mivango ya gutigirira ni mayukio votani na kwambatirwa ngathi nginyagia FKF division ya mbere. Inoro TV kuma kaunti ya Embu Betoga Peter Mungai. Timu ya Kakamega Homeboys nekindiririo utongoria wayo rigi-inĩ ya KPL thutha wa kuhota timu ya Ulinzi Stars na bao 4 harĩ gĩbũgũ harĩ ngucanio ĩmwe ya 4 cia rigi ĩno iria ithakĩirwo iharo-inĩ itiganĩte. Mekuhofanagiria biraro cia Ulinzi na tharĩkĩra itarathira na mwisho wa uhoro Ulinzi mainuka mafungĩtwo bao 4. City Stars ihotire Bandari na bao 2 harĩ 1. Tusker yauma draw na bao 1 harĩ 1 na KCB nayo Gor Mahia yahuthia Wazito na bao 2 harĩ 1.
Ngucanio cia rigi ya EPL na icokereirie na kuria timu ya Manchester City na Liverpool ciandikithirie uhotani. Liverpool ihotire cia mateithia kuhotana na bao 2-0.